Wagĩrĩru wa mawatho marĩa merĩga kwerekererio nĩ kamĩtĩ ya ũtarani igũrũ rĩa maũndũ megiĩ ũgitĩri ĩrĩa ĩratongorio nĩ mũnene wa ũruti wa wĩra wa mũingĩ Joseph Kinyua rĩu ũtigĩirwo igoti kũmathathaũra thutha wa thathaitĩ ya mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ gũthiĩ igoti-inĩ gũtetia mawatho macio. LSK ĩrenda igoti rĩgirie mũnene wa borithi gũkorwo na wĩyathi wa kũheana rũtha kana kũgiria mĩcemanio ya mũingĩ kana kũheana mwerekera kũrĩ maabitha arĩa marĩ thĩ wake gwĩka guo. Oho marenda igoti rĩtuithanie kana mawatho maya nĩ mũgarũ wa watho na kana nĩ maragarara katiba na kana nĩ marahũthĩka na kĩmenyano na makaima andũ amwe wĩyathi wa kũruta mawoni mao. Ihinda-inĩ rĩu mawakiri matongoretio nĩ president wa thathaitĩ yao Nelson Havi nĩ matabanĩtie mũrũrũngano wa thayũ nginyagia ciikaro-inĩ cia mbunge ya kĩbũrũri kũrĩa magĩte na gĩikaro na karani wa mbunge gĩa gũtarĩria atĩ kwambĩrĩria rĩu mbunge ĩraruta wĩra mũgarũ wa watho. Any business they transact is illegal. Any person they vet into office will be holding that office illegally. Parliament has a right to go to court. Indeed, it is entitled to be heard. But it is a fundamental tenet of democracy that the minority will have their say, but the majority will have their way. Ũũ nĩ thutha wa President Uhuru Kenyatta kwaga gũbunja mbunge ta ũrĩa atarĩtwo nĩ mũcirithania mũnene David Maraga nĩ ũndũ wa kwaga kũhingia watho wa ũigananu gatagatĩ ka atongoria arũme na atumia. And we are not limiting our struggle to the two-third gender rule. There are many other reasons as to why Parliament must go home. It has failed to oversight the executive. It has failed to hold the president accountable. LSK yugĩte gũtirĩ watho ũkĩrĩte gatiba na koguo ikinya rĩa mbunge rĩa gũthiĩ igoti-inĩ gũtetia itua rĩrĩ nĩ tũhũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.